Kuma wa Kariuki na riboti ĩno ya kĩeha. Mwaka-inĩ wa 2018 thirikari nĩ yekĩrire rũthingo kuma mwena wa Salgaa nginyagia Sachangwan ithenya-inĩ inene arĩ kũhĩtana na mĩtino ya barabara ĩrĩa kwa ihinda rĩu yongererekete na gũcũngĩrĩria ikuũ. No ona thengia wa ikinya rĩrĩ rĩa thirikari, mĩtino ya barabara no ithiĩte na mbere na kuongerereka kuma mwena wa Ngata gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ mũtino ũrĩa ũhanĩkire hwaĩ wa ira na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ anana hau hau. Nilifika hapa kitu saa 11 nikapata miili mbili imebaki. Moja ilikuwa imekwama kwa Nissan, ikatolewa nikiwa hapa, na moja ilikuwa hapo, zimetolewa, zimeenda. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, andũ atatũ marathiĩ na mbere gũthaitĩra mĩoyo yao thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Level 5 thutha wa kũgĩa na nguraro njũru. Esther Nyongesa, ũrĩa we hamwe na mwana wake wa mĩaka 6 arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thutha wa kũhonoka mũtino-inĩ ũyũ ũrĩa ũtigire andũ 11 makuĩte, arĩa nĩ hamwe na mwana wake wa mĩeri 6. Niona tu watu wanapika nduru, pia nami napika nduru. Sasa hata sielewi kulikuwaje ndio tukaumia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Nakuru PGH ndagĩtarĩ James Wawerũ augĩte thibitarĩ ũyũ wamũkĩrire andũ 7 arĩa makuruhanirio mũtino-inĩ ũyũ, ĩndĩ atatũ nĩ makuire, ũmwe arigitwo na kũinũka, na kũrĩ atatũ marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ. Atatũ me wodi, mũtumia ũyũ nowe ũrabatara surgery, athiĩ ekĩrwo cuma magũrũ alafu nĩgetha acoke ainũke. Aya angĩ matirĩ na bleeding atĩ mũtwe, CT scan nĩ njĩke na nĩ ironania matirĩ na internal bleeding, koguo no kũmahe time. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Samuel Ndanyi akiuga nĩ megwĩka ũthuthuria mbaranginyo nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mũtino ũyũ, na oho no marethana na ndereba wa rori ĩrĩa ĩteire mwerekera na kũgũtha matatũ ĩno. From the impact where the actually where the accident happened, the driver, the lorry driver actually moved from his lane to this other lane of the matatu, the opposite lane. So most likely the early morning diesel would have been the cause, but we are yet to ascertain because actually the driver also disappeared immediately after the accident. Mwena-inĩ wake, abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra mĩtino kaunti-inĩ ya Nakuru Joyce Cheche akĩũria matereba gũkoragwo marĩ maitho kuona mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga nĩ maũndũ mangĩgirĩrĩka. Barabara nene ya Nakuru gũthiĩ Eldoret ĩkoretwo ĩrĩ gĩthĩnjĩro kũrĩa bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo nĩ endwa ao, rĩu aingĩ ao makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kwaramia barabara ĩno, na oho gwĩkĩra rũthingo rwa kũgayania ngari cia gũthiĩ Nakuru na cia gũthiĩ Eldoret. Wakati inanyesha tuwe waangalifu wakati tunapotembea kwa barabara. Hii barabara in future ipanuliwe so that kusikue na accident yenye inafanyika. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Arutwo a kĩrathi kĩa form 4 guothe bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie igeranio cia KCSE ũmũthĩ, na ota igeranio cia KCPE iria iratirihirwo kiumia kĩhĩtũku, mĩhang'o ĩno ĩratabanio rungu rwa ũgitĩri mũnene hamwe na mawatho merũ marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũnyihia ciĩko cia ũici wa igeranio hamwe na igeranio kana hamwe na igeranio kũgirio maita kana kũgĩrwo maita merĩ container-inĩ. Arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio nĩ morĩtio gwĩthema ũhũthĩri wa thimũ cia moko, na oho arutani a thukuru cia mũthingi matibatiĩ gũkuruhanio ona hanini na ũrũgamĩrĩri wa igeranio ici. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ wĩna riboti ĩno. Thinacara cia rũcinĩ nĩrĩo container cia igeranio ihingũrirwo, maabitha kuma ministry ya gĩthomo makĩnyabara mĩhang'o ĩno guothe bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jegere arũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa mogarũrũku marĩa kanjũ ĩno ĩkinyanĩirie nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko cia ũici wa igeranio. Session ya kerĩ, maratathi macio megũtigwo haha container-inĩ, moe maratathi ma session ya mbere, mathi mekithie kĩgeranio, moke moe macio ma kerĩ, mathi mekithie thaa 8. We should be allowing you to pick examinations for the next one week today. But we betray ourselves that now we need you to even pick it twice. And it's not because of our children, it's because of ourselves. So really we need to address this trust issue. Ũyũ arĩ guo mwaka ũrĩa arutwo aingĩ mũno mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Thirikari yugĩte ndĩkũhe kanya arĩa marĩ na matanya ma gũkungia wara. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC ĩkĩũria arũgamĩrĩri othe a ceceni cia igeranio gũthingata watho wa kanjũ ya igeranio arĩ hamwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutani o wothe wa thukuru cia mũthingi ũrarũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. We need only secondary school teachers to be the invigilators, to be the center managers, to be the supervisors, and finally the examiners. I said there are 101, 376. Thĩinĩ wa center ĩrĩa kĩgeranio kĩrekĩrwo, mũndũ ũmwe tu nowe wĩna rũtha rwa gũkorwo ena thimũ, na ũcio nĩ center manager, ũcio nĩ principal. Hamwe na mawatho maya, ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang akiuga mĩtaratara yothe nĩ ĩgathĩkĩtwo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciatabanio na njĩra ya waragania. We've been able to deal with quite a number of spaces on social media. Quite a number of them have been brought down. Quite a number of them have been closed. Quite a number of people have been arrested. Oho akiuga thirikari nĩ ĩrutĩte ndege ithathatũ mũthemba wa helikopta cia gũtwara igeranio icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri iria irathiĩ na mbere kwamũkĩra mbura nene ta Turkana na Tana River na icigo ingĩ kũrĩa kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Matiagĩrĩirwo kũgeria gũkĩra njũĩ cihũrĩte, tondũ rĩu kũu nĩ kũrici kĩgeranio na muoyo waku. Koguo magĩrĩirwo makahũra thimũ thĩinĩ wa call center ya KNEC, makaiga mena thĩna nĩgetha mateithio. Igeranio ici igĩthiaga na mbere, arutwo erĩ airĩtu kuma kaunti ya Kericho marekĩra kĩgeranio thibitarĩ-inĩ ya Kericho Level 5 thutha wa gũtanahĩrwo na ciana mathaa manini mbere ya igeranio. One girl will actually sit all the exams in the hospital because of the condition of the child, while the other one has actually been discharged, so the subsequent exams will be undertaken at the school. Mwaka ũyũ arutwo 903,260 nĩo mandĩkithĩtio gwĩka igeranio ceceni-inĩ 10,651 guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Munini wa President Rigathi Gachagua ũmũthĩ nĩ acemanirie na atongoria athure kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kwarĩrĩria njĩra ya kũnina ndũgamano gatagatĩ kao na Gavana Kimani wa Matangi. Rigathi nĩ athingatire hau kabere atongoria aya mahĩmbanĩrie na manyitanĩre gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu, akiuga njatũkano gatagatĩ kao nĩ mũhĩnga harĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Na rĩu gũkinyanĩria na rĩu atongoria aya Gavana wa kaunti ya Kiambu hamwe na MCAs na ambunge a kaunti ĩno nĩ manyitanĩire na gwĩtĩkanĩria kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Itemi-inĩ rĩa kũnina ndũgamano cia ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ-inĩ ka Gavana Kimani wa Matangi na atongoria arĩa angĩ kaunti-inĩ ĩyo, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ acemanirie na arũgamĩrĩri a wadi gwetha ndũgamano ĩyo ũrĩa ĩngĩhorohio. Akĩaria thutha wa gũcemania nao wabici-inĩ gwake, Rigathi nĩamoririe mahĩmbanĩrie na gavana kuona honge cierĩ cia thirikari no nginyagia irutanithie wĩra nĩguo kuona maciaro. On the issues raised by the members of the county assembly, the governor has committed to several things to make the way forward, and I want him to come here and explain to you the things he has agreed to do and the way forward, so that we can get our Kiambu back on track. I, as the governor, has absolutely no problem in establishing the ward fund in Kiambu County Assembly. And that this ward fund, Your Excellency, we shall enact it as soon as we get to sit with this house leadership and the members of the county assembly, and it should be ongoing immediately. When the governor comes on the issuing, we just pay a visit to them, say, fine, you are giving the bursaries, we greet the people, They go ahead to issue the bursaries, Your Excellency. We have no problem with that, with that issue. Rigathi yongereire na kuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩratambũra itemi rĩrĩa thirikari cia matũũra iraruta kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ wa bũrũri na ũguo ndĩgwĩtĩkĩria njatũkano ici ingĩthingithia mĩhang'o ĩno. Governor Wamatangi and I and the leader of the majority will have a session. We'll have another further session with the members of the National Assembly to thrash out issues surrounding national government projects in Kiambu, which is the bone of contention and the cause of conflict between the members of the National Assembly and the governor, and we have agreed on the way forward, how to resolve those issues. Oho Rigathi nĩorĩtie atongoria mathingatithie ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ-inĩ kao nĩguo mahote gwĩthema nditi iria ingĩmakora. That Kiambu County is bigger than all of us, and agree that there should be teamwork, and every leader is important. And we have a responsibility to respect each other, work together for the benefit of the people of Kiambu. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa Rigathi kwanĩrĩra mũthenya wa ira atĩ nĩekwambĩka mĩhang'o ya kũiguithania ngavana wa Matangi na atongoria arĩa angĩ nĩguo gwĩthema njatũkano ta iria igomeire kaunti ya Meru kũrĩa rĩu ngavana Kawĩra Mwangaza arĩkĩtie kũhagũrwo nĩ mbunge ya kaunti ĩno na rĩu cira wake ũkĩambia gũthikĩrĩrio nĩ mbunge ya Senate mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na gũkĩona mũcemanio ũyũ nĩ ũgĩciarire matunda, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi, MCAs a kaunti ĩno ũndũ ũmwe na ambunge nĩ maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra marĩ hamwe. Reke twambe tũgĩikĩrie oro hanini, ndũgategetũre mũtambo, nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gĩcokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩahĩtĩte kwaga gwĩkĩranĩra ngirimiti o yothe ya ũiguano na thirikari ya Kenya Kwanza angĩkorwo mĩario ya ũiguano ndĩkũgĩa na kĩhonia gĩa kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Akĩaria arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, Raila augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩonanĩtie wĩrutĩri wayo wa kũgũithia mathogora ma indo cia mũthingi ona thengia wa moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri. Rĩrĩ kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ĩkirie kũrĩkia wĩra wayo na ĩtanyĩtwo kũrekereria riboti yayo ya mũthia. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩarurumũrĩte makũmbĩ ma gĩũteti na kuga hota kwaga kũhĩmbĩria ũiguano ũrĩa ũgũkinyanĩrio angĩkorwo maũndũ ma kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya matigwĩkĩrĩrwo. Akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ wa Port Reitz marĩ na gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir hĩndĩ ya kũheana indo cia ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ya Mombasa, Raila augĩte Akenya nĩ maragerera mahinda maritũ kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma indo cia mũthingi, na angĩkorwo ndeto ĩno ndĩgwĩkĩrĩrwo gũtirĩ ũiguano ũgũkinyanĩrio gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya Azimio. Sisi kama Azimio tumesimama imara na tumesema hatuwezi kwenda kufanya mkataba yoyote ambaye haitaweka mambo ya huduma ya wananchi juu kabisa, gharama ya maisha mpaka irudi chini. Oho nĩ okĩrĩire thirikari akiuga ĩkoretwo ĩkĩheana ciĩranĩro itarakinyanĩra kũrĩ Akenya na ndĩonanĩtie wĩrutĩri wayo wa kũgũithia mathogora ma indo ona thengia ya moritũ marĩa mũingĩ ũragerera ma kĩmbeca. Tungependa kuona kama serikali kuu ya juu vile vile inatekeleza wajibu wake badala ya kusema maneno tupu domo kaya. Gharama ya maisha bado imepanda sana. Bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, petroli, sukari, sitima, sivyo? Na wanazidi tu kuongea kuongea kuongea. Tunasema madomo maneno matamu sio chakula. Ũndũ ũngĩ augĩte wahota gũthatia mĩario ya ũiguano nĩ ũthuthuria wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku kĩa ũpresident, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ nginyagia wĩkĩrĩrwo nĩguo gũkũrana ũrĩa gĩthurano kĩu gĩatabanirio na nũ wahotanire. Mũkana ũyũ wa Raila ũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ya ũiguano ĩcokereirie cikaro cia gũthikĩrĩria ũrĩa thirikari ĩngĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thutha wa kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune kuga gũkinyanĩria na rĩu andũ 17 nĩo makuĩte kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte, rĩu thirikari nene na iria cia matũra ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ kaunti-inĩ cia Mandera, Wajir na Tana River. Kaunti-inĩ ya Tana River itũra-inĩ rĩa Kipao makĩria ma mahiũ 500 nĩ mathereretio nĩ maĩ gũkũ nayo na namba nene ya aikari taũni-inĩ ya Hola magĩtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Kũringana na riboti ya kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma mahiũ 1000 nĩ marĩkĩtio gũthererio nĩ maĩ. Mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩhutĩtie icigo itiganĩte cia bũrũri nĩ icũngĩrĩirie hathara nene na ũthũkangia wa indo, barabara, nyũmba gũthererio nĩ maĩ na gũtiga andũ aingĩ matarĩ na ũikaro, ũndũ ũmwe na mahiũ gũthererio nĩ maĩ. Thikũ inya hĩtũku kaunti iria irĩ gĩtarũ-inĩ kĩa North Eastern nĩ igũmĩirwo nĩ makĩria ma mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana kũrĩ andũ atatũ kuma kaunti-inĩ ya Mandera makuĩte na makĩria ma bamĩrĩ 4,000 igĩtigwo itarĩ na ũikaro, gũkũ andũ angĩ erĩ kuma kaunti-inĩ ya Wajir magĩkua thutha wa gũthererio nĩ maĩ, na warĩmi na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Garissa ũgĩtara hathara thutha wa rũĩ rwa Tana kuna na gũcũngĩrĩria mũiyũro mĩciĩ-inĩ yao hamwe na mĩgũnda-inĩ. The national government, county government and the partners which are in the respective counties are doing joint assessment. The assessment of Garissa County is starting by tomorrow morning when they are able to assess, and there will be daily briefing meetings which will go on across the counties so they can be able to ensure that all the people displaced are able to be given the necessary care. Hamwe na taũni iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kuma kaunti-inĩ ya Mandera nĩ Elwak, Shimpir Fatuma, Damasa na Darika. Akĩaria arĩ kambĩ-inĩ ya thami taũni-inĩ ya Garissa hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya kũheana ũikaro kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũthamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ John Otieno nĩ augĩte thirikari ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte o ũndũ ũmwe na thirikari cia matũra nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũteithĩrĩria andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro na njĩra ya kũmahe ũteithio wa irio hamwe na indo ingĩ iria marabatara. Nishukuru Red Cross kwa sababu tayari wamepeana complete household kits, but 100 complete household kits upande wa Waliboi, na upande wa Lagdera wamepeana 45 complete household kits. Kũngĩ nakuo mũingĩ ũrĩa ũikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Tana kuma kaunti-inĩ ya Tana River nĩ ũrĩtio ũthamĩre kũndũ kũngĩ nĩguo gwĩthema gũthererio nĩ maĩ o arĩ thutha wa icigo itiganĩte cia Tana ya rũgongo hamwe na taũni ya Hola kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ na gũtiga kĩhĩri kĩa andũ gĩtarĩ na ũikaro. Saa hii msingoje kuathirika zaidi, mwanze kutoka huko juu pande za juu. Kilio huko wa vile mtaweza kupata usaidizi ambao utahitajika, lakini lazima kuwa na cooperation mzuri kwa sababu lazima tulinde maisha ya binadamu. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ndaraca ĩrĩa ĩkĩranĩirie rũĩ rwa Tana na kũnyitithania mũingĩ kuma matũũra-inĩ ma Golbanti, Kipao, Burakirashi, mũmbunge wa Garsen Ali Wario nĩ augĩte makĩria ma mahiũ 500 nĩ marathereririo nĩ maĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Kipao na gũtiga mũingĩ ũtũngĩtio hathara nene. Watu wamesombwa na maji kwa sababu ya mto wa Galole, na haya ni mambo ambayo kwa tushazungumza na serikali. Tutaona namna ambayo kwa tunaweza kusaidia, kwa sababu maji yakija yanaharibu barabara. Mahali ya kulala jana ilibidi tubebe vyombo tuweke tu juu ya hiyo mabati, ndio hata wengine tulilala huko. Hatukutarajia kuwa maji yatakuwa kama hivi, maanake tulikuwa na shughuli zetu mbalimbali. Hata tumepigiwa simu tu kuanzia saa 10, saa 9, maji tayari yameharibu kwa nyumba. Sasa vitu vingi vimepotea. Muthenya wa ira kiama kia Mutharaba Mutune nĩ kĩraugire gũkinyanĩria na rĩu andũ 17 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro ũyũ gũkũ makĩria ma mahiũ 1000 magĩthererio nĩ maĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũthiĩte na mbere na kũũria mũingĩ wĩhũge mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere kuura kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte na kũrĩa mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kuura nginyanagia mweri-inĩ wa Januari. Aya, riboti ĩyo nĩyo yatũinĩkĩrĩria gĩkũnjo kĩa mbere. Tũingĩre o hanini iharo-inĩ citũ tũgarũrĩre mbeũ na ikereka rĩa kerĩ rĩa rigi ya FKF mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrarĩkire mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Mũcatha Stadium na kũrĩa timu ya TNT Karuri Dynamites maratugirwo na gĩkombe kĩa rigi ĩno thutha wa kwandĩkithia pointi 37 kumana na mbĩtĩka 18. Thengia wa ũhotani ũyũ athaki a timu ĩno nĩ mahoete ũteithio kuma kũrĩ anyiti itemi a mathako kaunti-inĩ ĩno makiuga atĩ taranda cia mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ ciũragĩra thĩ nĩ kwaga kũnyitĩrĩrwo. TNT Karuri Dynamites kuma itũra rĩa Banana nĩ ahotani a kĩmera kĩa mwaka ũyũ kĩa rigi ya FKF mwena wa Kiambaa ĩno arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kũrĩkia marĩ namba 1 makĩandĩkithia pointi 37 kumana na mbĩtĩka 18. Rigi ĩno ĩrarĩ na ũng'ethanĩri mũnene kuona mũhotani aratuirwo mbĩtĩka-inĩ ya mũthia ya kĩmera gĩkĩ na ĩrĩa ĩrathakirwo mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Mũcatha kaunti-inĩ ya Kiambu. TNT maratigĩrĩire nĩ maiyũkia gĩkombe gĩkĩ thutha wa kuma kabati ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na namba 3 Uniters FC arĩa maronekanaga marĩ na ũhoti mũnene wa kũnina mwĩhoko wa TNT kuona nĩo mararĩ na mĩeke mĩingĩ ya kũhinga. Manager wa timu ĩno Joseph Gathunguri hamwe na captain Harrison Chege nĩ matũgĩrĩirie timu ĩno nĩ kũgiginyana na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiyũkia ngerenwa ĩno thengia wa ũng'ethanĩri mũnene kuma kũrĩ timu 10 iria iranyitaga itemi. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa FKF kaunti-inĩ ya Kiambu Mũricho Gĩcinga nĩ acokeirie ngatho timu ciothe huku akiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra hamwe na kwagĩrithia ikĩro cia mathako kaunti-inĩ ĩno. Thengia wa timu ĩno kũhaicio ngathĩ nginyagia rigi-inĩ nene ya kaunti ya Kiambu, athaki nĩ mahoete anyiti itemi sekta-inĩ ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ kũmanyitĩrĩra na njĩra ya kũmarũgamĩrĩra kĩmũhuko hamwe na kũmagũrĩra unifomu na iratũ cia mathako iria marĩhũthagĩra hĩndĩ ya meharĩrĩria ma ngucanio ciao. Rigi ĩno ĩrĩa ĩracokereirie mwaka ũyũ ĩrahũthĩka ta mũbango wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhũrana na waganu hamwe na kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena ũcio. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Ngetwo Mwangi, Iburahĩmu. Ngatho Mwangi wa Iburahimu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgakĩendithĩria timu ya mũbira ya TNT Karori Dynamite mawega matukũ-inĩ megũka, na ngatho kũrĩ timu yothe ya TNT Dynamite, athaki ngũthi matongoretio nĩ Harrison Chege, Peter Gachanja, Joseph Gathũngũri kana Sonko, Joel Wangai na Jackson Wambũgũ ũrĩa nĩwe ũratwathĩrĩra, nĩwe ũkĩrĩ harĩa ũguo ũragĩtereba tabarĩra ĩno ya mohoro gũthiĩ rĩera-inĩ, nĩwe mũtũhei mwerekera director Jackson Wambũgũ. Thengiũ mũno makĩria. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũikĩria oro hanini tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Nĩ ndĩrona Maina Kĩhumo nĩ eharĩirie arĩ thĩinĩ wa studio B, koguo nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko.